Hĩndĩ ya ngũĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 itũra rĩa Naivasha nĩ rĩmwe rĩa marĩa mahutirio na njĩra nene, na maumĩrĩra ma ngũĩ ici magĩtiga bamĩrĩ itanyihĩire 300 citarĩ na kũndũ cingĩta mĩciĩ thutha wa kũrwo nĩ indo iria ciegwatĩire. Kũrĩ matigire mĩgũnda, kũrĩ marĩ na ng'ombe, kũrĩ marĩ na indo icio ciothe nĩ cieherire. Kũrĩ marĩ na matukata arĩa marĩ gũkũ Naivasha, na indo icio ciothe nĩ ciathũkire. Kũrĩ ciana ona thikũ ici ciorire, maithe nĩ moragirwo, manyina nĩ matarĩ na maisha, o ta ũrĩa mama auga, matarĩ na maisha na matarĩ na future. Mĩaka 14 thutha ũcio gĩkundi kĩa arĩa mahutirio nĩ ngũĩ ici kiugĩte gĩkoretwo gĩgĩikara mũtũrĩre wa gũtangĩka, makĩria thutha wa thirikari gũtiganĩria arĩa othe mahutirio nĩ mbara ici, na ciĩranĩro cia gũteithĩrĩrio kwambatĩria mĩtũrĩre yao werũ citirĩ ciakinyanĩrio. Nĩatwĩrire kĩu nĩ kĩanjĩrĩria, na ĩgĩtwĩra tũgĩe na gũkirĩrĩria, na twagĩa na gũkirĩrĩria kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkirĩrĩirie. Maugĩte bamĩrĩ iria ciateire kĩrĩa ciakoretwo ciĩgwatĩire hamwe na endwa acio o matirĩ mahonia ironda, no makauga thirikari ĩngĩmeciria kũhingia ciĩranĩro ciayo no kũmahure maithori ma ngoro na gĩcunjĩ kĩiganona. Maugĩte matikũranĩte mũtaratara ũrĩa thirikari yahũthagĩra hĩndĩ ya kũmarĩha, kuona kũrĩ marĩhirwo mũigana wa ciringi 10,000 nginyagia 50,000, gũkũ amwe makĩamũkĩra mũigana wa ciringi 150 nginyagia 200,000. Ũria tu na gĩtĩo Uhuru Muigai wa Kenyatta, ndũkainũke ũtatũnengerete kĩrĩa mwatwĩrĩire, tondũ nĩ mũigire nĩ mũgũka mũtũnengere kanyamũ kangĩ thutha wa ciringi 50,000. Komishona wa kaunti ya Naikuru Erastus Boy augĩte thirikari nĩ yarĩhire na ĩgĩethera mĩgũnda andũ othe arĩa mahutirio nĩ ngũĩ cia mwaka wa 2007, na arĩa maugaga tiarĩhe nĩ thirikari mendaga gũkungia wara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.